Nĩ ngatho mũno kuria wa gĩcimu imwe kwa imwe kuma kaunti ya Nyeri na tukiharo-inĩ gĩa Kamukunji kuria meharĩrĩria ma marathon half marathon iria iretwo Dr. Wahome Gakuru ikereka rĩa kerĩ irakorwo igĩthiĩ na mbere. Ndĩna gavana wa kaunti ya Nyeri na thirikari yake yothe ĩrĩ haha na makiuma gũkũ nĩgetha gũkorwo magĩki exercise nĩgetha makinya mũthenya magĩkorwo makĩhingũka makĩhingũra magũrũ. Ndĩna Gachara ũrĩa nĩ wa Athletics Kenya. Gachara ũgũtũtarĩria hihi marathon ĩno nĩ ikinyanĩirie ikĩro na maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo rĩ nĩ maroretwo. Thengi muno Wahu. Wa mbere no nyende gũcokia kaunti itũ ngatho tondũ wa ku make sure second edition ya Dr. Wahome Gakuru in place. Njuge kũhĩtũkĩra kĩama kĩa Athletics Kenya kĩrĩa kĩo kĩrũgamĩrĩire mathako kana mahenya thĩinĩ wa Kenya nĩ tũhotete gũkorwo twĩna ikĩro kana gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Wa mbere tondũ tũhotete gũthima route na tuka make sure the actual distance ya 21.95 kilometers nigetha atengeri matige gũgatengera distance nene ũkĩrora magĩrĩire. Ho nĩ tũhotete kũiga water points na tuka-identify makoragwo kwa na water points nigetha mũthaki wothe agĩetha kũnyua maĩ akona chance ya kũnyua maĩ. Tũ-identify officials arĩa makorwo makĩman route ĩyo nigetha mũtengeri ndagakorwo na thĩna wothe. Tũ-involve security personnel nigetha tukorwo na ũgitĩri wa kũigana. Tugakorwo na ihenya rĩa 21 kilometers both men and women na nĩ tũhotete kũiga ihenya rĩa 10 kilometers rĩrĩa tũigĩte tondũ atengeri a gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri nigetha nao tũhote ku-identify their potential na tũhote kũma-sponsor thĩinĩ wa mahenya marĩa makoretwo kuo. Koguo no njuge basically ikĩro iria ciabataire na mawatho marĩa magĩrĩire nĩtũmaigĩte nigetha tũkorwo na ihenya rĩagĩrĩire. Na kuona atĩ kuria ihenya rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro, CC Margaret wa mathako gũkũ kaunti ya Nyeri gũkorwo ũkĩndarĩria hihi nĩ ama mũnyitĩte mbaru kana nĩ sponsors arĩkũ mwĩnao ndeguo gũgakorwo na water points, hihi maĩ maya rĩ andũ aya magakorwo marutĩte kũ na hihi athaki arĩa mũcagũrĩte rĩ mũmacagũrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega nĩ tũrĩ na sponsors aingĩ mũno arĩa maratũteithĩrĩria harĩ kũharĩrĩria ihenya rĩrĩ na makĩria tũrĩ na sponsors arĩa magũtũteithĩrĩria kũraise mbeca nĩ ũndũ wa cash prizes. Twĩna ateithĩrĩria maratũteithĩrĩria na maũndũ matiganĩte na mũno makĩria no nyende kũgweta amwe yao nĩ aingĩ ndonemo nĩ kũmagweta othe. Twĩna Cooperative Bank, tũrĩ na County Provident Fund, twĩna maĩ ma kũigana. Atengeri nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia na makĩria mũno na njĩra ya kũrĩha wĩyandĩkithia through paybill itũ ĩrĩa ĩnyitithanĩtio na akaunti ĩrĩ thĩinĩ wa Cooperative Bank. Na kuma hau marĩkia kũrĩha 1,000 nĩ tũgacoka tũmahe t-shirt mũthenya ũcio wa gũtengera. Na so far twĩna atengeri marathiĩ hakuhĩ 1,000 na nĩ tũroria athaki othe arĩa atengeri othe arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ona nja ya kaunti moke mweri 10 wa 11 nĩ mũthenya wa kiumia tũtengere hamwe na nĩgetha tũhote kũgĩa na memorial njega. Thengiũ mũno CC. Njeria na gavana wa kaunti ya Nyeri. Gavana toko watengera haha nĩ ũndũ wa kamera ici. Rĩngĩ ũnjĩre kana nĩ ũrakorwo ũkĩ-exercise o mũthenya na rĩngĩ meharĩrĩria na rĩngĩ meharĩrĩria makinyĩte kũ gavana? No ona ndĩ mũhanyũki na njuge nĩ tũthiĩte na mbere kwĩharĩrĩria wega na nĩkĩo ngoretwo heanĩte mwerekera atĩ kĩama kĩa mahenya kĩrĩa gĩtagwo Athletics Kenya gĩkorwo kĩnyitanĩire rũgendo rũrũ na ithuĩ magagĩkorwo makĩruta wĩra hakuhĩ mũno na department ya mahenya. Tuge ĩno nĩ edition ya kerĩ ĩrĩa ya kĩririkano kĩa Dagĩtarĩ Wahome wa Gakuru na nĩtũgakorwo na mahenya matigaine mũno ĩrĩa twĩ nayo focus nĩ half marathon. Ĩyo nĩyo the main event. Nĩ gũgakorwo na kilomita ingĩ 10 cianake na airĩtu. Nĩ gũgakorwo na kilomita 5 nĩ ũndũ wa fan. Nĩ gũgakorwo na nginya kilomita 5 cia corporate kana kambuni iria ikwĩyandĩkithia. Njuge toguo waziri auga nĩ tũgĩte na ũteithĩrĩria mũnene kuma kũrĩ ahifadhi maiganona amwe metagwo Ketepa, Tacia Gweta na no tũrathiĩ na mbere gũkĩũrĩrĩria arĩa angĩ mandĩkĩirwo marũa manyitanĩre na ithuĩ nĩgetha ihenya rĩrĩ rĩagĩrĩre. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkiuga nĩ atĩ harĩ andũ a matũũra maya nĩ kũrĩ iheo cigĩtwo specific tondũ mahinda ma mwaka mũhĩtũku nĩ tuonire atĩ iheo ciothe ciakuirwo ithuĩ tũgĩtuĩka eroreri na nĩgetha tũhote gũkũria iheo iria cirĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri cia andũ arĩa maumĩte kaunti ya Nyeri
nĩ tũrĩ na kiwango fulani kia iheo ati we ona ũngĩteng'era ũhotane na kũrĩa kũngĩ andũ arĩa marĩ a Nyĩrĩ nao no nginya tũmahe iheo na cia mwanya harĩ ihenya rĩrĩa 21 kilometers. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ othe meyumĩrie moke nĩgetha manyitanĩre na ithuĩ. Makĩria no wega kuga atĩrĩrĩ kũhanyũka nĩ kwa bata mũno tondũ ona gũtangĩkũhe mbia nĩ gũgũkũhe ũgima wa mwĩrĩ. Na tũngĩrora ũrĩa kaunti ĩno ĩkomeirwo nĩ mĩrimũ, mũrigo wa diabetes, mũrigo wa cancer, ona mũrigo wa kũhanyũka thakame. Maũndũ maya maroneka nĩ tondũ tũtireka exercise cia kũigana. No kahinda gaka toguo wona nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria marathon ĩno na no tũũrie andũ mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. Na to nginya ona wateng'era ihenya rĩrĩ ũtuĩke we no nginya ũhotane tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩhotana no ũmwe. No nĩ mahinda ma Gĩkũyũ na ithuĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo yarutire Catherine Ndereba, mũtumia wa mbere kuma Kenya kũhotana marathon ya thĩ ĩno. Nĩwe wale world champion wa mbere kuma Kenya na kuma Africa. Aumĩte haha rũgũrũ. Tũngĩrora tũrĩ na hanyũki ta Charles Kamathi umĩte haha ihũrũrũ. Nake nĩwe wale wa mbere kũhota Gabriel Selassie kilomita 10 ihenya-inĩ rĩu. Anake acio ũngĩrora Catherine Ndereba, ũngĩrora nginya Charles Kamathi ti ahũtu tondũ nĩ mateng'erire na makĩona kanyamũ. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ tũtige gwĩciragia ũhoro wa biacara hĩndĩ ciothe. Ona ihenya rĩno rĩhote gũtũhe mbeca tondũ rĩu tũraria ũguo Kipchoge na ineo 159 point something. Ona angĩenda kũrũgama hau na kanateng'ere rĩngĩ na ndakanathũkũme mbeca iria arathũkũmire ikũmũtwara nginya agakũra. Koguo ndingĩenda gũkĩũria andũ a Nyĩrĩ. Officials yaitũ tũthurĩirwo nĩ Athletics Kenya arĩa moĩ ũhoro wa mahenya. Nĩ tũkũgĩa na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire, tũkũrutithania wĩra na itengo ciothe nginya cia borithi na nĩgetha ihenya rĩrĩ rĩkagĩrĩra. Koguo nĩ ngwenda gũkĩũria wananchi othe mũndũ oke athiĩ yandĩkithia kũrĩa kwĩyandĩkithio nĩgetha akahota gũgĩteng'era. Kĩũria kĩa mũthia gavana, rĩrĩ nĩ ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa Dr. Wahome Gakuru half marathon. Ikĩrĩka rĩa mbere hihi nĩ mwakinyanĩirie matanya marĩa mwarĩ namo, na hihi ikĩrĩka-inĩ rĩrĩ matanya manyu nĩ mathiĩte na igũrũ? No nyende kuga atĩ mũbango ũrĩa twarĩ naguo tũkĩambĩrĩria ihenya rĩrĩ na noguo mũbango ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ nĩ tweciragia tũngĩgĩa na andũ magũtũnyitĩrĩra aingĩ, tuone mbeca ciganĩte kũheana iheo na cia kũrũgamĩrĩra maũndũ mau ma ihenya, no tũcoke oroho tuone mbeca ingĩtigara tũthiĩ kũrĩa PGH twake accident and recovery kana disaster management center ĩrĩa tũtarĩ tũrahota tondũ tũtiakinyanĩririe mbeca. Last year mbeca iria tuonire ciaiganire o kũrĩha iheo na tũtionire mbeca extra. Koguo na mwaka ũyũ nĩ tũroria wahibadhi arĩa mangĩoneka matũteithĩrĩrie nĩgetha kĩoneki kĩu gĩthiĩ na mbere. Na kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ gũcommit angĩkorwo at least no nginya twambĩrĩrio na korwo tũtirĩ ona mbeca icio rĩ, kaunti no nginya yambĩrĩrie gĩkĩro kĩu na yambĩrĩrie gwaka center. Koguo no nyende gũkĩũria wahibadhi manyitanĩre na ithuĩ nĩgetha tũteithanie. Gavana ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na ikorwo gĩkĩra mũkonde atĩ nĩ kwari gũthondekwo thibitarĩ wodi kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa PGH, no kwa ihinda rĩrĩ rakinyanĩra kuona matiganirie mbeca. Maybe rita rĩrĩ nĩ gũkorwo maũndũ nĩ magũkĩagĩra, nĩ magũkorwo makĩamba mwaka ũcio na ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na wega. Gĩcimo njokie mwaro kũrĩ we studio kuma kũrĩ niĩ na gavana, tuone ka gavana nĩ agũthiũrũrũka rĩngĩ rĩgima nĩgetha agĩkorwo akĩinũka njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.